atiri mudu waga todo aje kure akore dawa nikutulunga mudu waga todo aje divitare aheo vitio oyu na horo bisa aheo motu gata nikuinye morauga ate divitare aga todo yuta vera nikurena pamele nowe na wakana inye morena motu gata nikutuki wawo nalikereli yedimu ile nalikereli yedimu ile kwaya jejo dikereli yedimu jejo dikereli yedimu inye mutida mwoke na gana mpike kelele mutajua hii maneno lazima mfanye hivyo to tireda komenya nowe na adivitari yo todo besa si adivitari nani nani kwa na kumwereza na alikoro karugu wadha mwuma huku nani kwa na kumwereza besa si adivitari yu hiyo na huku kaunti ya Kiambu ena shilingi billion mero wango irenemwe billion mero wango irenemwe ena sio None corona ka mbeza si akugora to swindiro ni ngaleti ni mukiade kande ni mukugora to kurwe no mutire rabia si dibitali Otana ba kolehe to kurwe wabi agone ke ole henda hago ko dibitali no No si tiro to rale ni na to tirada ida na na sio tafadhali Mutire to rale ida na haha uhoro wa mudu wa to ndo kuheo dawa na kuheo motugata na kuheo ligitani to tirada ida na Gavana wa Matangi kuja hapa Nenda dawa kwa hospitali sisi tunadai kuona hospitali inafanya kazi. Hii maneno mengine yote hii juu nini ni kelele. Kodo kumbona kama pesa. Haya. Reka mheshimu arekie kuaria. Turekie na kana turekie no msamani ya witu na dai. Mureka tudike dikiwa mnyonyi na gitiyo. Mureka tuhorere. Mzorere. Horai. Horai. Kumbona niko na kuodo yo. Na niye dire sufa kiwoguo dire theino wa sufa dirauga atiriri andu aga tundu no nginya thibitari no imahe motungata andu aria mena thibitari ya mende kana matiende na hau ni waturi andu aga tundu ugu niguo murauga toyo motungata ni mungu na ukaigua mundu ingarita thibitari thikunya ndia gutungatwo ni mungu na kuigua uguo ringi niĩ ndikwaria maundu make uhoro ucio ndani naha No agikorwo ngumenero kwaria uhoro uria we wa mawegie ugima wa mwere wando aga todo south so be it tokuona na haha nginya mwico na nĩ ũndũ wa maũndũ mau gũkũ twĩna mũmbunge ũrĩa wĩrĩga gũkorwo gũkũ na nĩwe cabinet secretary witũ wa public service etagwo Moses Kuria karibu sana Moses Kuria ũkawarie na ndoa yaku asante sana Mungu awabariki na sasa tukaribisha mheshimiwa CS kwa makofi na nikadha rehera birabi siyake na sa family asante sana family ya mwesha Irogo family yaku yothe andu othe a nyumba yanyu andu othe a mbarĩ yambu atongoria arĩa me gũkũ tũtongoretio nĩ mũthuri baba witũ tũhete gĩtĩo mheshimiwa Ngĩngĩ wa Mũigai captain na athuri othe arĩa me gũkũ mheshimiwa Kagombe mheshimiwa MCA Kĩgara na mheshimiwa arĩa angĩ me gũkũ mheshimiwa kũng'o wa Kĩbathi na andũ a gũkũ gwitũ wa Mwangi na Gĩthũya na Rũbũri Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgĩtheniĩ ũguo sanji sana niĩ ndoka kũrehera mbirabi ciakwa cia bamĩrĩ yakwa na bamĩrĩ itũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũthuri wa bata ũgwĩtwo Ndiki Mũnyonyi Nejo kiko aida kara yumuno. Fakti dam nyeriki. Hederia. Wati muage gi twati gone jomo. Aji akuruga maguku. Dikine watu mire nyedi oteti. Twai tulatu kaina go tukaruga ruga tu yeni ni tuesiana. 1978. Turadwa nini muno. Gidoma thukuru we haha. Wa primary wa gidu ogukuturi. Arĩa matoĩ ndathomeire gũkũ
kogu mutiga thake na thukuru ino ule thukuru ihotete ku produce minister na wakahinda gaka ni umwe wa mathukuru 22 mara marutete ma minister aria megitiini kogu kwagoja gutaro mathukuru ma Kenya mathukuru 22 ithwa yukoro ya ugu na mwazimu wake akiaro gabira 1979 1983 dinama niguo kwiraga ngengi kuria nge dikiathie iguru to dinama athie iguru matikwira na wega na gakunju ngira imagine gakunju hari hari aya ori andiki ata waigire kabanjege ematikori kala andike igaga ona kabanjege Elia tubire muno twende horo wa uteti na ngwiciria gacera kau ni gugatumite hote nginya ukinya ni ngulikana ndikirire wa maundu mana wabere twe ndikia keina na ni ngulikana nginya ya ndaingirire uteti ndiki ajaragiria kenda kurira akanjuria tainagira ngengi na nginira uhuru Rea watu ka kurugama na yo agesha gitu thauti ya kwekora horosi adura ga kaigwa ta kurira a imagine atire thati bikire kurugama bunge ndare ho kunyinira uraire ire ngengi na uraire ire uhu ha tuma ana rolea kaigwa ka ago mota na tuka aini tore ngoga wathi ongo mainaga na ndu agesha gini kuria kamiri thu maika drama ciao dikimaina gana ndu itura riri